Na sisi katika Nyandarua pia serikali gatuzi hii inataka kuhakikisha kwamba kila kitu kimeenda kidijitali. Akiaria thutha wa kunyitanira na arutani 170 kuma rugongo rwa kaunti ya Nyandarua, mwandiki ruhonge-ini rwa githomo guku Nyandarua Ndagĩtarĩ Pachomius Wambugu augite thirikari ya Nyandarua igukorwo igithomithia arutani a natharĩ bata wa kuigira muthitho wa mbeca cia ukuru-ini niguo muturire wao thutha wa kuhuruka wira ndugakorwo na mitangiko. Kaunti itu ya Nyandarua ni turekirira muno na tukahe mwarimu wa ECD handu hatugiru ni tondu ni twinwe muthingi wa githomo thiini wa bururi ona thiini wa thĩ yothe handu ya ruma ithuothe mundu uti murutagirikana mwarimu wake wa natharĩ na tukona wira uria munene arimu wa natharĩ marutaga. Ni arahite makinya maria thirikari ya kaunti ya Nyandarua itacoketie hari kugacirithia ruhonge rwa githomo, akiuga ica ikuhi mathomo ma university marorete gukinyanira thutha wa mutaratara wa kwanjĩrĩrio kwa university ya mbere ya Nyandarua kurikirira. Twetereire uhoro wa establishment ya university ila tweta Nyandarua University College na niturikitie maundu mothe na even na ginya Commission for University Education ni mokite na uyu ni undu His Excellency the Governor aekireire muno makiria na haria tukinyite tutongoretio niwe riu twetereire legal order nigetha twambiririe university. Mwena-ini wao arutani a natharĩ aria magunikite na mathomo maya meranĩire gwĩkũria o hamwe na wĩrutĩri wao harĩ kũgacĩrithia gĩthomo kĩa natharĩ Nyandarua. Nitũgũkĩte ithuĩ arimũ a ECD nigetha tukenere pension kana marĩhi ma thutha maria ithuĩ tutarĩ twamaigua kana tutarĩ twamona no nĩ tũĩ ukuru uriaga withi kwoguo ni turakena muno tondu twaingira thiini wa process iyo na turamenya ona twakura tutikahurika. Kiama gĩa kũiga muthitho wa aruti wĩra thirikari cia county CPF nĩ gĩkinyĩrĩirie bata wa kwĩigira muthitho na kuhũthĩra mbeca wega nĩguo kũgĩa na ũgacĩru mũtũrĩre-inĩ. Today we are here at Nyandarua County in an exercise that is bringing the ECD teachers on board that are going to be confirmed on PNP. This venue, we managed to train 174 drawn from Orkalau Sub-County, Daragwa and Polchoro Orok. And tomorrow we'll be having another cohort which will involve around another 100 plus because the whole number is going to be 261. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.